Mũtongoria wa bũrũri DR. WILLIAM RUTO ũmũthĩ nĩarugũririe macini nini 100,000 iria irĩhũthagĩrwo nĩ aruti a wĩra matũra-inĩ nĩguo kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ wa bũrũri na njĩra ya gũthũrima mĩrimũ ĩtiganĩte kaunti-inĩ ciothe 47 gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya ũrugũri ũyũ, President nĩaugĩte aruti othe a wĩra matũra-inĩ nĩmahetwo macini nini iria marĩhũthagĩra gũkinyĩra andũ ona arĩa marĩ icagi-inĩ kana kũndũ gũtangĩkinyĩrĩka nĩguo gũteithĩrĩria kũgirĩrĩria mĩrimũ mbere yetheremete ũndũ ũmwe na kũnyihĩria mũingĩ thabarĩ ndaya iria matumaga gwetha motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. This moment is a moment of a paradigm shift in the delivery of health in our nation. We are actualizing the dream and the aspirations of many Kenyans who have always wanted health delivered at the household level. Mũbango ũyũ ũkinyanĩire thutha wa gũkorwo ũkĩrutithio wĩra kwa ihinda rĩa mĩeri 8 kũrĩa rĩu data ciothe ciĩgiĩ mũndũ wothe wĩna mũrimũ irioyagwo kũhĩtũkĩra njĩra ya thimũ nĩguo gũteithĩrĩria thibitarĩ gũkorwo na ũmenyo wa ndwari iria igũmĩire mũndũ na kũmũthaĩtĩra hatarĩ gũte mahinda. Safaricom provide connectivity, infrastructure to store the data, our cyber security solutions to ensure data integrity and safety, and a call center to support, among other services. As a ministry, we aim to promote health and prevent diseases rather than fighting them, which will in turn address the increasing healthcare costs. Mũbango ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria mũingĩ kũhonokia mbeca iria kaingĩ ihũthĩkaga kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigitani kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 36% kĩa mũingĩ kĩgũmĩirwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte na gũtiga makĩria ma andũ milioni 1 magũmĩirwo nĩ ũkĩa mũnene kumana na gũtigwo matarĩ na mbeca kuona maihũthĩrĩte thibitarĩ-inĩ. In 5 years time, through this intervention, the cost of curing diseases in this country will come down by 50%. Ihinda-inĩ rĩu, President nĩaugĩte thirikari nene ndĩrĩ na itanya o rĩothe rĩa gũtunyũkithia thirikari cia kaunti motungata ma ũrigitani, akiuga thirikari cia matũra nĩ igacĩrithĩtie motungata macio kũrĩ mũingĩ. The national government and me in particular, I support the counties in the delivery of health. They have done a good job.